Mbica ta ici cia makumi mathi matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa mĩhango ya ũthiĩ gũtharara mathaa-inĩ ma kĩroko nĩcio ciĩyumĩririe thitĩnji-inĩ itiganĩte na makĩria cia kaunti ya Nairobi ta barabara-inĩ ya Thika, Eastern Bypass na Kenyatta Road, na nĩ kumana na hahu ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa SABASABA. Nyumire thaa 11 njerekeire Nairobi o ire twakinya Kimbori tũraigĩrĩrio na tũrerwo ngari itira proceed kuma hau na kuma thaa icio nginya thaa ici no gũkua matukuamĩte haha. Na kuo mwena wa Kangemi barabara-inĩ ya Waiyaki athii o hamwe na arutwo matigirwo matarĩ na wĩki tiga tu gwetera mũhatĩkano-inĩ ũyũ wa andũ na ngari, na nĩ thutha wa borithi kũroka kũhinga barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa ũthararirie mĩhango ya ũthii na njĩra nene. Mĩgĩko ĩrĩa kũgathĩkĩtwo nĩ borithi barabara-inĩ itiganĩte irendekana gũthararia mĩhango ya ũthii na njĩra nene, amu ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ itigwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka mathaa-inĩ ma kĩroko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athii amwe matigwo matarĩ na wĩki tiga kuoha thabarĩ cia magũrũ makĩerekera mawĩra-inĩ mao. Mbica ta ĩno ya barabara itarĩ na ngari nyingĩ nĩyo ĩyumĩririe barabara-inĩ itiganĩte cia kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kĩonereria kĩa atĩ mĩhango ya o mũthenya ya ũthii, ũkui o hamwe na wonjoria nĩ gũthararĩtio. Kũrerĩkana mĩena ĩmwe athii ona macũngĩrĩirio kũrĩha ngari mbeca nyingĩ gũkĩra iria marĩhaga o mũthenya kumana na thĩna wa ũnyihu wa matatũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngari imwe ciongerere marĩhi ma ũthii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.